Barũthi TV, wega umaga na muciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia, tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ĩĩ ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ rami. Na nĩkĩo Site Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1,190 ũkĩgũra cash, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana mirioni 1,240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200,000 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wakĩũriganie na majirani aku. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited. Ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ thĩinĩ wa Kenya ona kũrĩa diaspora, kuma gũkũ Tanzania gũthiĩ ũguo nginya South Africa, Mozambique, Israel, gũthiĩ ũguo ũthiĩte kũrĩa Middle East guothe, ũgathiĩ Europe, ũgathiĩ Asia, Australia, South America na North America na kũu guothe. Tũgacokia ngatho mũno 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 makĩria nĩ gũkorwo tũcagũrĩte. Asante sana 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 sana. Angĩkorwo ndũgĩte na mweke wa gũ-subscribe, make sure nĩ wa subscribe tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũkĩrĩ namo na nĩ ũgwati mũno gũtuĩkĩte harĩ kaũndũ ona kamwe karĩ kũhetũkaga. Macio nĩ mahĩtia manene mũno makĩria. Make sure nĩ wa subscribe ũtanamba gwĩka ũndũ o wothe. Ningĩ no like ũcoke wona warĩkia gũthikĩrĩria ũtige ndũmĩrĩri yaku gũkũ nĩgetha tũkĩmĩonage, na kaũndũ gothe ũngĩkĩenda no wandĩke hau. Ũmũthĩ twĩ na Reverend Maina wa OTC, but before ndĩmũkaribicĩte ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center kũrĩa arĩa maraka nyarĩrie ene manyũmba. Njarĩrie ma contractors, njarĩrie mabundi, njarĩrie ma engineers, njarĩrie arĩa othe na ma supervisor, arĩa othe makoragwo makuruhanĩte na mĩako. Kũngĩkinya nĩ ũraka na nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra terazo, kana mũciĩ ũcio engineer ũraka nĩ ũbatiĩ gwĩkĩrwo terazo, nĩ ndĩreciria nĩ wega mũno makĩria ũke twaranĩrie kũrĩa kwa Express Terrazzo Center, tũrore ũrĩa tũgũteithania. Nĩkĩ? Tondũ Express Terrazzo Center mena lipa mdogo mdogo, o kahora o kahora, tũthiĩ o kahora o kahora nginya tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Na nĩ wega ũmenye atĩ tũgũkwenderia material na oho tũkũhe mabundi a gũgwĩkĩra installation. Kĩrĩa ũgwĩka we ndũkaigue wĩna wasiwasi, thabarĩ twamĩambĩrĩria tũgũthiĩ tũtirithanĩtie wega, na nĩ ndĩrehoka atĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Na nĩ njũĩ ona we wĩ kũraihu, especially andũ arĩa me kũrĩa Rũndia, andũ me kũrĩa Lodwar na kũndũ ta Garissa na Mandera, mũtikorwo mwĩna wasiwasi. Ona kũrĩa Kilifi, kũndũ ta Malindi, Isiolo na kũrĩa kũngĩ guothe, tũrathiĩ kaunti ciothe 47 gũtigĩrĩra gũtirĩ nyũmba ya mũndũ ĩrekĩrwo terazo Express Terrazzo Center matekũrangithia magũrũ kuo. Koguo akorwo nĩ mũciĩ waku ũrakĩrwo, hihi nĩ kanitha, nĩ apartment, nĩ car wash ũraka, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo petrol station ũraka, cukuru, flat roof, maybe ona no ũkorwo nĩ bengi ũraka, kana nĩ mũkawa or anything else or any other building, handũ hothe nginya go down hegũbatara wĩkĩrwo terazo, ngũgũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center nĩgetha mũcire mwarie nao na nĩgetha mũhote kwambĩrĩria wĩra immediately. Lipa mdogo mdogo hamwe na discount ciothe na offers cia Christmas rĩu nĩ ciambĩrĩirie. Metana thimũ ĩno 0798 333 000, 0798 333 000. Ningĩ no macere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, hetagwo Karũgũrũ, nduka ya wengetheire barabara. Ndwaranĩrie nao mũcire mwambĩrĩrie wĩra immediately. Rĩu ningĩ o hau Kamakis itanoima ho, hena mburoti igĩrĩ irendio. Nĩ njũĩ nĩ wendaga gwaka, na nĩ njũĩ wendaga gwaka mũciĩ wa gũikara. Niĩ ona noguo ngwenda wake. Nĩwona hau Karũgũrũ wauma nduka-inĩ ya Express Terrazzo, wĩyune na gabara kaingĩrĩte Karami, ũgũthiĩ kĩndũ 1.4 kilometers, na hau nĩho ũgũkora mburoti igĩrĩ cia 40 by 80. No kĩrĩa gĩgũkũmakia nĩ itũra rĩu tũ nĩ gated, na andũ arĩa maikaraga itũra rĩu nĩ andũ makĩrĩ na tũindo, nĩ andũ makĩte mĩciĩ yao ya gũikara. Nĩ kũndũ gũikaraga ma MPs, nĩ kũndũ gũikaraga andũ anene, we aini, amemerekia, ahũri biacara, ahunjia na andũ angĩ aingĩ mũno mũno makĩria. Na koguo ĩkorwo no wende kĩndũ ta kĩu and very prime mũno mũno makĩria, kĩrendio 4.2 million, slightly negotiable. Rĩu gĩkorwo no wende mburoti icio igĩrĩ kana ĩmwe yacio, ũke wake mo hau, ti wĩke ũndũ ũngĩ, nĩ mũciĩ wa gũikara na nĩ controlled. Ndũgoke gwaka burati, hapana. Ĩĩ, ndwaranĩrie na niĩ ngũhe details icio na ingĩ nyingĩ kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008, na nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ Kamakis. Itonga iria ingĩ igĩikara Kamakis, onayo kaĩ nĩguo ĩikaraga. Ĩni onawe Reverend, nĩ ngwenda ũke Kamakis kwanja. You need to come there rĩu kwanja, ũmenye ũngĩũka haha wake Kamakis, rĩu gũthiĩ kanitha nĩ seconds. Nĩguo, no ĩĩ. Kũhiũkĩre ĩyo. Nĩ hakuhĩ mũno. Tondũ menye kwanja we wĩ bypass-inĩ, rĩu ũngĩcoka wake harĩa Kamakis rĩ, na makagũthiaga kanitha ndũngĩnia ndagĩka 10. Kũu nĩ gwa itonga. Ĩni. Kũu gũtirĩ manegene. Ĩĩ, kũu ũkĩrĩte. Ngai arotũteithia. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhoteteka Nĩguo. nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Very Tondũ good. wĩra ũrĩa ndutĩire Ngai rĩ, nĩ ũiganĩte rĩu andathime na handũ Atĩrĩrĩ, ta hau. Ndũngĩakĩra Ngai kĩgongona ta kĩu na andũ maremagwo nĩ kwĩima makĩre Ngai kĩgongona. Yani maandĩko marĩa maugaga atĩ nyũmba ciakwa mũcituĩte kĩgĩgĩ rĩ, rĩu we ndũnamĩtua. Kaba weima wage gwaka yaku, waka yake njega. No acoke akũime rĩu, angĩkorwo yake ũrakiri ũgũreciria yaku ĩgũkũhe ĩhana atĩa? Ĩ ma mwathani aroringa kĩama. Na nĩ ndĩrirĩirie ũndũ ũcio mũno, onani kũgĩa na mũciĩ, tondũ ndaigire ngwamba gwakĩra Ngai na ndikũgĩa tamaa. Koguo nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ mwega. Waiga cigana atĩa? Nĩ actually nĩ not a 50 by 100, nĩ 40 by 80, no nĩ iria nene. Ĩĩ. Yes. Oh, sawa sawa. Ĩni. Tũgũkĩrĩra mũndũ ũngĩ ũranjũragia nĩgetha mũkĩaranĩrie nake. Nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega. Na itũra rwĩna andũ aingĩ ĩ. Ngũkũhutĩria ngwĩre nĩ Nĩ njeraga kinya twathiĩ kĩrĩa. Nĩ njeraga gwa Karangũ wa Mũraya, ngona ngacera kwa mũtungatĩri Mwangi Sakayo, ngona na andũ angĩ aingĩ mũno we. Ĩ, ona Bishop Beni wa JCM ithe ndaikara o area Ona he bishop ũngĩũka kĩgoco rĩndio wĩtagwo Ahatu, tũrĩa gũcemania nake ngĩcomoka ũguo, ngĩmũria mũndũ kaĩ wĩ gũkũ, ĩĩ niĩ ndagĩũkĩte mbere yaku. Anyway, koguo gũkĩrĩ na andũ aingĩ we. Nĩguo. Yes. Ngai witũ nĩ mũnene na njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũhoteteka nĩ ũndũ wa Ngai. Mbere ngeithie mwĩroreri witũ, njuge nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru, ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Njoke tũkĩambe tũkĩheane rambĩ citũ kũrĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria. Tũheane rambĩ citũ kwĩ bamĩrĩ ya Betty Bayo. Yes. Tũmere poleni sana na Ngai aromũririkana na Ngai ahe mũthuri wake hinya, ona ũrĩa warĩ mũthuri wake Pastor Kanyari. Yes. Ngai aromomĩrĩria na mahe hinya. Nĩguo. Na ihinda ta rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmomĩrĩria, ti ihinda rĩa kwaria ũru. Sure. Tondũ he handũ ndaingĩra handũ Kanyari anyitĩtwo nĩ kĩeha thutha wa kuona mwĩrĩ wa Betty, anyitwo nĩ maithori mũno na kĩrĩro kĩingĩ mũno. Nĩ nao nĩ gũkĩrĩ mburũga cithengangaga tũnyamũ tũu magaikia. Nderorera ndĩrĩ o haha ndona andũ aingĩ mũno marumanĩte mũno. Ĩ, mũno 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 mũno. Matikwenda arĩre kana. Rĩu kinya ndarigwo atĩrĩrĩ, kinya gĩkuũ-inĩ Agĩkũyũ aitũ nĩ arĩa mararumana nĩ Agĩkũyũ tondũ makĩandĩkĩte na Gĩkũyũ. Ũkarigwo Gĩkũyũ twarogirwo nũ, yani maũndũ mothe kinya yani ndiũĩ meciria maitũ. Na nĩ wega andũ mamenyage atĩrĩrĩ, Kanyari nĩ abatiĩ kũrĩra tondũ gũkorwo ũtiganĩte na mũndũ na nĩ nyina wa ciana ciaku Na ti kuga nĩ ũmũthũire. Nĩguo, na matirarwaga. No mũremanwo na mũndũ no ndũmũthũire. That is it. Na ũhoro ũcio nĩ ũĩkaine nĩ bũrũri. Exactly. Na nĩ ũĩkaine kinya nĩ mũthuri ũcio mũhikĩtie. Ningĩ we wanona baba mwega ta ũcio ũroraga twana twake. Rĩu ũndũ ta ũcio Agĩkũyũ aitũ ndiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ twĩ naguo. Tũrĩ thĩna wa irumi, irumi nĩ tũrĩ nyingĩ ndimenyaga. Na nĩ mũrĩ iheo cia irumi. Na he philanthropist ũngĩ na ti Mũgĩkũyũ wĩtagwo Dan Wema. He rĩrĩa rĩega gũpost kanyamũ na bado akĩrumwo bado no Agĩkũyũ. Oigaga atĩ andũ arĩa maramũruma nĩ Gĩkũyũ. Ũkaigua atĩrĩrĩ. Agĩkũyũ nĩ tũrĩ na thĩna. Thĩna ona ta rĩu nĩwona video ta ĩno tũraria. Kwĩ mũndũ ũroraga karĩa karengirwo kana akuona tu video-inĩ ĩyo, ona ndanathikĩrĩria ũkugaga kĩ. Thĩinĩ wake kũihũrĩte irumi, roho wa irumi, agoka kũrumĩte ũkamũria wanjũria kĩ. Mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ mũrorania na ũhoro ũrĩa ũraria ti wake, nĩ wa Ngai. Koguo maũndũ ta macio nĩ twagĩrĩirwo tũtigane namo tondũ nomo marathũkia bũrũri, nĩmo mathũkirie thirikari ya Uhuru irumi, na nĩmo mathũkĩtie thirikari ĩrĩa ĩkuo. Koguo ona gũtuĩka watongoria aitũ nao nĩo makoragwo magĩtongoretie makonereria andũ, ũndũ ũcio ti mwega. Hĩndĩ ĩrĩa kinya mũndũ aracakaya kũmwĩtaga ciugo ta icio ndona online ti njega orona hanini. Rĩu ndĩkiuge mbere njuge no ndĩrakĩmũcokeria ngatho, njiguaga ngenete ngaigua kwenda kũmũcokeria ngatho hĩndĩ ciothe nĩ tondũ ũrĩa mũkoragwo mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ gũtwakithia kĩgongona na hau tũkinyĩte, na no tũrehoka Ngai he rũthingo tũrenda kwambatia hau nĩ tondũ wa generator harĩa ĩrĩ ĩ handũ open mũno, nĩ tũrenda kũmĩakĩra na nĩ njũĩ no Ngai no egũtũteithia tũhote kũiriga na ihiga na tũhote gwĩkĩra kabro na maũndũ macio mothe nĩ tũrehoka Ngai, na nĩ njũĩ we wĩ hau, nĩ njũĩ Ngai no akũhutie na ũigue no wende gũtũhe rori ĩmwe ya mahiga kana nuthu kana kuota kana ũrĩa Ngai egũgũteithia. Tũreciria twambe tũite mahiga hau, ta rĩu kinya nĩ tũragiĩka mũno nĩ riko na rĩu mũtirĩrugĩra kanitha thĩinĩ. Rĩu kwĩna thĩna mũnene mũno, nĩ tũrugagĩra andũ cai twarĩkia kanitha. Ĩĩ. Nyũmba ĩrĩa nene ya tweranire nyũmba ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ, nĩ nyũmba njega. Nĩguo. Kĩgongona kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ tiga kĩrĩa kĩa mbere rĩ, gĩa kerĩ nĩ kĩega makĩria. Nĩwaririkana kĩhunjio kĩu. Ndarikana tũkĩhunjia haha. Nĩguo. Yes. Koguo ona ũngĩenda kũrehe iria rĩaku kana mĩgate yaku rĩ, Ngai no egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Njoke ngũririkanie mweri 12 12 mweri ũngĩ tũraingĩra wa Dithemba, nĩguo twĩna keca nene mũno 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 kũrĩa bypass kanitha ũcio mwerũ tũrenda tũkagoca tũthathaiye Ngai, nĩyo ĩgũkorwo ĩ keca itũ ya mbere na nĩtũramũnyita ũgeni atungatĩri othe, acirika othe, arata aitũ, arũmĩrĩri aitũ, tũramũnyita ũgeni ona atongoria arĩa mangĩoneka no tũgakena. Na twarĩkia keca Saturday ĩyo ĩbuatĩte ya mweri 13 Nĩ tũkanyitanĩra na atumia a ndigwa na tũrenda tũmomĩrĩrie, tũrĩanĩre hamwe nao, tũnyuanĩre hamwe nao, twaranĩrie nao, tũigue maũndũ marĩa mageragĩra, na tondũ rĩngĩ nĩ makoragwo mathinĩkanĩtio mũno na makonaga ta marĩ aiki. Na ũndũ Ngai nĩ akoretwo akĩndeithia mũno tũririkane atumia acio, ndona twanjĩrĩrie na gwakwa. Na nĩ njũĩ kĩũndũ kĩu twakĩambĩrĩria rĩ, nĩ gĩgũciara ũndũ mũnene. Ona no tuthiage tukauga umuthi twi kaunti ya Nairobi, tugacoka tukaiga hindi ĩno ĩngĩ twi kaunti ya Nakuru, twi kaunti ya Nyeri, tugeta atumia othe a ndigwa, tukarĩanĩra nao, tukagoca hamwe, tugathathaiya Ngai na tukamomĩrĩria. Koguo we ũngĩigua no ũgũtũhe mũtu waku rĩ, tondũ nĩge magakĩrĩa rĩ, ona we ũngiuga atumia acio a ndigwa matikarĩa thũkũma, reke makarĩa kanyama. We uge atumia acio a ndigwa nĩ ngwenda makanyua maĩ, nĩ ngwenda makanyua soda, nĩ ngwenda makanyua gacũrũ. Ngai no egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega, tondũ maũndũ macio nĩ ma bata mũno na mena kĩrathimo. Na niĩ nĩndaiguithĩka atumia acio makinyithia makinya kũu magweta kiugo rĩ, ĩ kiugo gĩa kĩrathimo, na Ngai one ũndũ ũrĩa ndeka rĩ, ta menya mũciĩ wakwa ũkuonekera hau. Ĩ ũkuonekera hau. Ciugo icio twaria, na nĩ njũĩ nĩ ngarũgama haha ndute wĩra njuge Ngai nĩ ekĩte. Ona ũgĩkĩigua mburoti ta icio mũndũ augĩte Reverend, thiĩ ũrore mburoti icio ũrĩa ihana, uge kana nĩ ũkwenda. You never know. Nona. Ona nĩ ndutĩte wĩra wa Ngai mũno, na nĩ muona wĩra ũrĩa ndutĩte biũ biũ nĩ wa mamirioni na mamirioni. Andũ managa kwĩima kũrutĩra Ngai wĩra. Koguo nĩ wega kũgoca Ngai na kũmwambararia na kũmwĩhoka mũno, tondũ nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mahotetekaga. We ũngĩenda gũtũteithĩrĩria either nĩ mwena ũcio wa atumia a ndigwa, mweri 13 Dithemba nĩ tũgakena mũno na tũgũtũteithĩrĩria ona gũka. Na we wĩna hinya na wĩ wa ndigwa rĩ, ta we mũtumia ũkoragwo kũrĩa ĩ nĩ kũ ndiũĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ tũraririe nake hwaĩ, aranjĩra we nĩ wa ndigwa, na tondũ we no akĩhotete kwĩĩkĩra tũmaũndũ ũguo rĩ, nĩ aga support atumia acio a ndigwa, onokorwo nĩ mũtu bado ĩmwe kana igĩrĩ, ũrĩa Ngai ekũmũteithia. Atumia acio no magwete kiugo ũhone. Atumia acio mena kiugo gĩa gũkũhonia. Andũ acio mena gĩkeno mangĩgĩa ũhone mũrimũ, mena gĩkeno mangĩgĩa manyuĩte soda yaku, we wĩna macira mathire, ona bũrũri witũ no ũhone. Koguo mũthenya ũcio tũrakĩhoya mũno arĩa othe mangĩtũhota gũtũrehere mũtu, tondũ ona wahota kũgũra no sawa, ũtũrehere mĩtu ĩyo nĩ mĩega, na ĩrĩa ĩgagĩtigara rĩ tũkaneana ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩho, tondũ tũtikwenda tũgatigwo na kĩndũ kĩao, tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega. We ũngĩenda gũtũ support, namba ya thimũ nĩ 0723006332, 0723006332, ĩkũrehe Wilson logo, na noyo ũngĩnyita nayo WhatsApp ũkĩenda tũhoyage nawe, ũkĩenda kũndue mũthĩnjĩri Ngai waku, namba ĩyo nĩyo hũthagĩra na nĩyo namba yakwa. Bata nĩ ũnjethe kinya ũnyite, tondũ nĩ hũragwo nĩ andũ aingĩ. Wandĩka message WhatsApp-inĩ wona itaracokia menya ndiĩ ndĩramĩkinyĩrĩra, tondũ ndĩgĩkoragwo na message nyingĩ. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na ũndũ ũrĩa ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ, no njugire ciugo iria ndĩrenda kwaria nĩ kiugo kĩa Ngai, na njuge nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo agereire kawerũ-inĩ, kana ũgakorwo ũgereire moritũ-inĩ, no moritũ macio rĩngĩ matikoragwo me ma gũkũnina. Nĩ kũrĩ moritũ mokaga nĩgetha kũgĩe na njĩra. Na nĩkĩo tũrarora ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, maũndũ marĩa agereire marĩ maritũ. Na reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Barũthi, ngĩthoma maandĩko mau rĩ, ta menya nĩ he ũndũ Ngai anguũrĩria. Aciari nĩ matũmaga bamĩrĩ ĩmenane raithi mũno, na manamenithania bamĩrĩ ciao. Ũgakora mũciari nĩ arenda mwana ũmwe gũkĩra ciana iria ingĩ. Ũmenye rĩrĩa weka gĩko ta kĩu, na ciana ici ingĩ nĩ ciamenya, rũu nĩ rũmena wahanda, nĩ mbeũ ya rũmena wahanda thĩinĩ wa mũciĩ. Na rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ ho, rũmena rũu nĩ rũgatherema mũno. Ona ũngĩgĩkorwo, yes, nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩendaga mwana rĩngĩ ũgakora ciana ciaku ciothe matiũkaga gũkũrora, nĩ ũrwarire, wĩ hatĩka-inĩ, harĩ ũrĩa ũkũroraga, ũgakora nĩ wamwenda mũno gũkĩra ciana iria ingĩ, tondũ nĩwe ũkũroraga. No nĩ atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo ũmenye ciana icio ciothe rĩ nĩ ciaku, na hatirĩ mwana ũtarĩ waku atĩ tondũ hena ũrĩa ũkwendete. Na nĩgetha ndũkanahande mbeũ njũru rĩ, Ona ũngĩgakorwo nĩ wendete ũyũ ũrakũrora rĩ, tiga kuonia aya angĩ nĩgetha ndũkanahande mbeũ njũru thĩinĩ wa mũciĩ. Sure. Na njuge ũguo noguo kinya bũrũri witũ ũhana. Aciari aitũ, mababa maitũ, maguka maitũ mahandire mbeũ ĩtarĩ njega. Na mbeũ ĩno nĩyo ũratũma wone kũihũrĩte irumi thĩinĩ wa social media. Tondũ mbeũ ĩrĩa mahandire twarĩkia kũmathura o nĩ kũrĩ icigo iria mekĩrĩire mũno, nĩ kũrĩ andũ arĩa mendete mũno. Sure. Gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, kana gwakinya hĩndĩ ya ũndũ kũrabatarĩka ũteithio rĩ, ũgakora ithuĩ nĩ twathuranire no tũtirona ũteithio, no nĩ kũrĩ mwena ũrona ũteithio gũkĩra andũ arĩa angĩ. Hĩndĩ ya wathuro rĩ, na weka maũndũ macio rĩ, ũhandaga mbeũ njũru thĩinĩ wa bũrũri. Koguo nĩ wega kũroraga maũndũ mamwe hĩndĩ ĩrĩa ũreka. Wacagũrwo gĩtĩ kĩu rĩ, wacagũrwo ũgatungatĩre mũingĩ, ndũnathurwo ũgatungatĩre gacigo kamwe, ũtigane na gacigo kamwe. True. Na nĩkĩo ũrona kinya athamaki arĩa mekuo, mũthamaki ũrĩa wĩkuo, mbara nĩ nene, tondũ nĩ kũrĩ kũndũ saa ĩraruta wĩra na nĩ kũrĩ kũndũ saa ĩtararuta wĩra. Sure. Nona rĩu andũ maigua ũguo rĩ, kũmwe nĩ ĩrarĩha na kũrĩa kũngĩ ndĩrarĩha rĩ, andũ makambũrũrũka. Nĩguo. Twĩ hamwe. Koguo rĩ, nĩ wega tũhandage mbeũ njega hĩndĩ ciothe. Nĩguo. O ta ũrĩa tũrona ta rĩu aini aitũ maracakaya gĩkuũ kĩa Betty Bayo. Nĩguo. Na gĩkuũ kĩu rĩ, mũndũ ũcio niĩ ndiraiguĩte kũrwara gwake, ndamenya oro rĩmwe, niĩ no ndirĩ ndaigua kũrwara gwake. Ndaiguire gĩkuũ gĩake. No rĩu nĩ ũraigua rĩrĩ, andũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũramũceragĩra e mũrwaru, nĩ arendaga thakame. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiaga gũtwara thakame, tũrerwo nĩ ahurũka. Rĩu rĩ, nĩ tũngĩrareheire ũhoro ũcio mbere, tondũ tokorwo nĩ tũngĩrahotire kwĩrutĩra kana gũsave muoyo wake, niĩ thiĩ, barũthi athiĩ, ũcio ũngĩ athiĩ, tondũ nĩ njũĩ Betty, bũrũri wa Kenya ona mabũrũri mangĩ nĩ mũini ũrendetwo mũno. Sure. Na nyĩmbo ciake cianarathima andũ. No rĩu andũ arĩa marakĩrĩ hakuhĩ nake rĩ, matiratwĩraga na gũkũ nja, arĩa maramenyaga. Na rĩu ũhoro ta ũcio niĩ no njuge, na nĩ wega, tũgakĩroraga mũini nĩ mũini, gũtirĩ mũini na kamũini, tũgakĩrora aini acio othe ũrĩa mahana, mathĩna mao, kwagĩa ũndũ ta ũcio, tũkanyitanĩra. Tondũ kwĩ mũini ũngĩkua kinya kwage mũini ũngĩaria ũhoro wake. Nĩgetha tũhande rĩrĩ mbeũ njega ũini-inĩ, nĩgetha kinya andũ arĩa maraina me harĩa thĩ rĩ, mamenyage mababa maitũ marĩa me harĩa igũrũ nĩ matũnyitĩrĩire, me hamwe na ithuĩ. Mũthenya ũmwe no tũrĩũkĩra. Nao andũ arĩa aini arĩa anini rĩ, nao mahande mbeũ njega harĩ aini acio akũrũ. Twĩ hamwe. Koguo rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũgwĩtwo Jusufu arĩe thĩna? Wa mbere kĩrĩa gĩatũma arĩe thĩna nĩ ithe watũma. Sure. Tondũ wa kũmuonia nĩ amwendete gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na nĩho ngwenda tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 37. Na mwathani ũndeithie ũndũ ũcio ndũkanekĩke bamĩrĩ-inĩ yakwa, tondũ we. Ũndũ ũcio ndona nĩ ũndũ ona itegũtinda ngiuga andũ acio angĩ. Ta rĩu niĩ mũthee wakwa nĩ ahandĩte mbeũ njũru. Nĩwona? Akahanda mbeũ njũru ya kũnyonia nĩ amenete. Nĩwona? No ciana iria ingĩ rĩ, nĩ araciamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tiga ndatuĩkire mũtungatĩri rĩ, na Ngai agakorwo biũ nĩ akĩhete ciugo cia kũũmĩrĩria andũ na kwarĩria andũ magereire gacĩra kau rĩ, niĩ korwo ndirĩ mũhono gũkinya ũmũthĩ, tũtingĩrĩ twaranĩria na ciana citũ. Nĩkĩ kiugo mũthee? Tondũ nĩwe wahandire mbeũ njũru. No niĩ Ngai akĩhe roho wa kũmarekera. Tondũ mahandwo mbeũ njũru rĩ, nao makĩmĩitĩrĩria maĩ, na ĩgĩkũra. Koguo twakũra twĩna rũmena rũnene mũno. No njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũhonokagia, na rĩrĩa Ngai ahonokia andũ ake, nĩ kũrekanĩra marekanagĩra. Tũthiĩ Jakubu, sorry, Kĩambĩrĩria 37, tũrutie hau igĩrĩ, twambe tũthome raini ĩyo ya kerĩ yothe. 37 kwambĩrĩria igĩrĩ. Naguo ũhoro wa njiaro cia Jakubu nĩguo ũyũ. Yusufu wa mĩaka 17 rĩ, arĩithagia mbũri cia ithe mena ariũ a ithe, na arĩ mwanake mũnyinyi wa thiritũ ya ariũ a Biliha, na ariũ a Zilipa na atumia a ithe, nake Jusufu agĩkĩhe ithe wa ũhoro wa ũrĩa acio angĩ macukĩtwo. Thira-inĩ ĩyo ya gatatũ. Na atĩrĩrĩ, Isiraeli nĩendete Jusufu mũno gũkĩra ciana iria ingĩ ciake ciothe, nĩ ũndũ nĩwe mũriũ ũrĩa aciarĩte mũkũrũ, Na nĩ amũtumithĩirie kanjũ wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Okay, thank you mũno. Mũndũ ũyũ rĩ, tũrona atĩ nĩ kũrĩithia arĩithagia, arĩ mũrĩithi. Na e mũrĩithi rĩ, nĩwe warĩ mũnini. No nĩ atĩrĩrĩ, Isiraeli rĩ, ũyũ nĩwe mwana ũrĩa agĩte e mũkũrũ. Koguo rĩ, harĩ na ciana ingĩ agĩte atarĩ mũkũrũ. Koguo no aige ona mwana ũyũ rĩ, nĩ wa wĩthĩ wakwa. Ĩtiguo. No rĩu rĩ, akĩonia Jusufu nĩ amwenda mũno. No nake Jusufu thĩinĩ wake rĩ, nĩ kwarĩ na kĩũndũ kĩa mwanya. Tondũ Jusufu nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa arĩithagia rĩ, nĩ endire kũheana ũhoro, tondũ twerwo atĩ me hamwe na ariũ a ithe. A mũtumia ũgwĩtwo ũ? Mũtumia ũgwĩtwo Siripa na Biliha. Koguo nĩ aya nĩ atumia erĩ na makĩrĩ na ciana. Na hĩndĩ ĩrĩa ithe nake Jusufu agĩkĩhe ithe wao ũhoro wa ũrĩa acukĩtwo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wendo ũyũ endetwo naguo nĩ ithe rĩ, Jusufu nĩ amenyire andũ aya matimwendete na nĩ mamũcukaga. Nake agĩtwarĩra ithe ũhoro. Koguo ũngĩkorwo nĩ angĩkorwo baba nĩ anyendete rĩ, ndĩmũtwarĩre ũhoro rĩ, nĩ ekũwĩtĩkia mũno. No angĩkorwo atarĩ baba mũũgĩ rĩ, nĩ kũmena ekũmena ciana imwe. O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũrona kwĩna atongoria mararia atĩrĩrĩ, nĩ ũrakora handũ ha mende ciana ciao ciothe rĩ, ũrĩa ihana rĩ, na mawathe macio rĩ, ũgakora aya maraiga nĩ kagege, aya angĩ maraiga mahana ũũ, ũyũ nĩ gakonia. No nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ a ithe ũmwe. Hakiuga atĩrĩ, atĩ nake Isiraeli nĩendete Jusufu mũno. Na wendo ũrĩa amwendete naguo wakĩrĩ mũnene, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwenda, kana hĩndĩ ĩrĩa waigua waiyũkia mũndũ ngoro-inĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩmwĩra, gũtirĩ thiri ũtangĩmumbũrĩra, gũtirĩ maũndũ mũtangĩbanga nake, tondũ wa wendo ũrĩa ũmwendete naguo. Rĩu thĩna warĩ haha, nĩendete Juthubu, no ciana ici ingĩ nacio rĩ, igĩkorwo nĩ imenete Juthubu. Mamũmena nĩkĩ? Haha nĩ ithe watũma. Na nyende kwarĩria aciari, nĩ wega kũnyitithanagia ciana ciaku, tondũ no tũrĩ kinya mũndũ wĩna ciana, na ciana icio rĩ, ti cia ithe ũmwe, no nĩ cia nyina ũyũ, nĩ cia nyina ũmwe, koguo thakame no ĩmwe. Ciana icio wagĩrĩirwo gũcinyitithania, tondũ andũ maigaga aya nĩ a mami mũkũrũ, aya nĩ a mami mũnini, aya nĩ a mami mũna. Nona, no nĩ atĩrĩrĩ, othe rĩ, othe nĩ ithe, nĩ ithe ũmwe. Wakora nĩ ithe ũmwe, no ti a nyina ũmwe. Nĩguo, atiguo hathiaga. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrĩa nĩwe tũreta baba ithuothe rĩ, tũkĩrĩ ciana ciake, twagĩrĩirwo kwendana. Koguo na ithuĩ barũthi rĩ, twĩ ciana cia Ngai, twagĩrĩirwo kwendana. Ona ũguo ũrona mũndũ akĩrumana, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩeha kĩa macakaya maya mekuo, ũgakora mũgĩkũyũ akĩrumana atarĩ na thithi. Ona ũkarigwo kana nĩ mũgũrũki kana nĩ ngoma. Tiga nĩũrona mũndũ andĩkĩte message akaruma president, ũkarigwo atĩrĩrĩ, yani wani wandĩka statement yothe ũrume president, no nginya ũmũrume. Okay, ũngĩaga kũmũruma rĩ, ndũngĩona toro. Ndoreke ona wagweta ũguo ĩ, ona wagweta ũguo ndaririkana rĩrĩ, tatiga ndore. Kana ũkona mũndũ akwandĩkĩire agakũruma, ũkarigwo atĩrĩ, no nginya angĩe kũruma. Ũkarigwo mũndũ no nginya angĩe numa. Ona wagweta ũguo ndaririkana ga video kangĩ, ũguo wagweta, tondũ nĩ Ngai wagĩgũteithia ndaririkana. Ta thikĩrĩria irumi rĩ haha ĩ, ũnjĩre kana rĩrĩa mũndũ wĩna mũtwe mwega ĩ, ona kũrwo nĩ mũndũ akorwo agwĩkĩte atĩa rĩ, mũndũ ũcio no ũkorirwo nĩ mũgũrũki. Na rĩrĩa waruma mũthamaki, ũmenye nĩ kahiũ ũreingĩra mũmero. Na tiga iwe ga video ke haha karamakiria mũno, ndiũĩ kana nĩ gekũhingũka. Na thikĩrĩria ũigue we, ũnjĩre mũndũ ta ũyũ rĩ, kana nĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega, kana nĩ mũgũrũki. Vijana wengi damu yetu mazee, umeua vijana wengi, unaenda unaenda nyumbani Sugoi, vijana wote wanasema ni one time. Umbwa malaya Tomba Kindiki, umbwa wezi wakora makumbavu majambazi. William Ruto, umbwa wewe takataka gasia Tomba Kindiki. Haya, bũrũri witũ ũkinyĩte hau, bũrũri ũrĩa twĩnaguo rĩu, ũnjĩre nĩkĩ mũthamaki amwĩka nĩgetha akinye kũmwĩta ciugo ta icio na mũrumithanie na mũnini wake. No ũkorirwo Kenya twĩna thĩna. Kenya kwina gathina ka muthemba unungikorwo umenete mundu atia wemenya na ngoro yaku. That is it. Nona tiga kuonia andu na nikio line ya gatatu iga na riri Isiraeli nĩendete Jusufu muno gukira ciana iria ingi ciake ciothe ni undu niwe muriu uria aciarite ari mukuru na nĩamũtumithĩirie kanjũ wa marangi. Rĩu no igua kinya nĩamwĩkĩte kaũndũ kega gũkĩra ciana ici ingĩ. Rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ kinya wĩ muoyo nĩ ũraiga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩwe ũkagaya nyũmba ĩrĩa ũyũ rĩ nĩwe ngatigĩra. Twanona makiuga ũyũ nĩwe ingĩenda akue pati ĩrĩa nene why na othe nĩ aku. Othe nĩ aku. Nĩwona wagĩrĩirwo kũmaiganania. Ta thoma raini ya kana ũigue rĩu mbara nayo nĩ yanjĩrĩria na nĩ tuona haha atĩrĩrĩ mbara yanjio nĩ mũciari. Nĩwona na rĩu twambĩrĩrie kuona atĩrĩrĩ nake Juthubu rĩ nĩ mũndũ wahũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno o ta ũrĩa tũhũthagĩrwo nĩ Ngai andũ makaga ũtaũku na ithuĩ na angĩ makona ta atarĩ Ngai ũratwarĩria. Ũguo noguo ariũ a ithe mambĩrĩirie kuona Juthubu. Koguo kũmeno rĩ na kũnyararwo rĩ na andũ kũhũthia ũhoro wa Ngai rĩ ti hĩndĩ wanjia wanjirie tene. Nĩwona no matiamenyaga atĩrĩrĩ Juthubu ũyũ rĩ nĩwe ũkuĩte ũteithio wothe wa Isiraeli. Juthubu ũyũ rĩ nĩwe kĩhonia kĩa hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa ng'aragu. Mũndũ ũcio ũmenaga nĩ agatuĩka ũteithio. Ona twanaruma Raila mũno na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wahoya Raila akue na he mũmbunge ndaiguire akiuga ũguo. He hĩndĩ kinya tũkona kĩmũndũ gĩkĩ twamwĩtaga kĩmũndũ. Rĩu kinya handũ tũkauga kaĩ Ngai atangĩũraga kĩmũndũ gĩkĩ. No kĩmũndũ kĩu twoigaga gĩkue rĩ twacokire kuga haiya na kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩega nĩ gĩatũma tuone ũthamaki. Nĩgĩatũma tuone ũthamaki. No ũkorwo kinya mũndũ ũcio rĩu waruma mũthamaki ũguo ona angĩehera gĩtĩ-inĩ nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe agatuĩka ũteithio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. That is it. Nĩwona tondũ kwehera ũthamaki-inĩ rĩ ti kuga atĩ rĩu ti wa bũrũri nĩ wa bũrũri ũngĩ. Nĩwona koguo nĩ wega mũndũ akĩaria na agĩka menyerera. Ta thoma hau hangĩ namba 4. Nao ariũ arĩa angĩ aithe makiona atĩ ithe wao nĩ amwendete gũkĩra acio angĩ othe magĩkĩmũthũũra na makĩremwo nĩ gũcoka kũmwarĩria na wega. Okay. Koguo nao nĩ kũmenya mamenyire na makiona atĩ Juthubu nĩendetwo gũtũkĩra. Koguo rĩ makirĩrĩirie kũmũmena o ta ũrĩa kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrarega kũingĩra kĩama kĩa Jubilee nĩ tondũ wa mũtongoria mũna wĩ hau na nĩkĩo ũronire nginya mũthamaki akĩrakara. Nĩ tondũ rĩrĩ hena mũndũ wĩna mbeũ ya rũmena, hena mũndũ wĩna mbeũ ya kũhurunja, kwĩna mũndũ ũrenda mũkũnyenda kĩa hinya. No nĩ atĩrĩrĩ maũndũ mau matingĩteithia tondũ mũndũ gwĩtwo Juthubu nĩ ambĩrĩria kũmeno. Na kĩrĩa gĩatũma ambĩrĩrie kũmeno rĩ Juthubu tiwe wĩna thĩna. Mũciari nĩwe warĩ na thĩna. Nĩwona kĩrĩa gĩatũma anjie kũmeno ti kĩndũ metanĩtie ti nguo marekĩranagĩra. Ona nĩwaigua mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa mĩaka 17 ona ndakinyĩtie mĩaka ya kĩbandĩ. Ũmũthĩ ũyũ reke ngwĩre barothi nĩ ũrakora kinya ciana itakinyĩtie mĩaka ya kĩbandĩ ciana ciĩ cukuru nĩ iramenana na nĩ cia ithe ũmwe itiraiguana. Nyina angĩkorwo atarĩ ho meriko ona nĩ megũcinana. Nĩkĩ no kinya twethe kĩhonia gĩa ciana citũ tũmekĩre gĩkabu kĩmwe tũmonie wendo. Na nĩkĩo ũrakora kinya kwĩna mũndũ ũreitire aiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩronire aciari akwa matinyendete ndĩreita. Ta rĩu ndĩronire ga clip kangĩ ga video kangĩ karaturendiĩ na mũndũ ũcio nĩ ngũmwetha ĩ arauga atĩrĩrĩ niĩ mami nĩ athũire mũno na ndanyendete na biũ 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 mami e muoyo ndagereire thĩna-inĩ mũritũ mũno na mami nĩ athinĩkanire ithinĩkania inene mũno agĩtũma kinya family itũ ĩmene. Ndĩrakĩroragĩra hwaĩ ngwĩciria mũndũ ũcio nĩ ngũmwetha nĩ mũkũnyona nake page-inĩ yakwa. Araiga atĩrĩrĩ niĩ kinya mami akua rĩ niĩ ndiarĩrire tondũ ndethaga gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩre ngaga tondũ nĩagereire ruo-inĩ rũnene na nyina nĩ akua na acoka amatiga matarĩ ngwatanĩro na ciana ici ingĩ. Koguo mũndũ ũcio eha koguo na hangĩkorwo hena igai rĩ na ciana ici ingĩ nĩ cianyitanĩire na nyina rĩ nĩ kuga mũndũ ũyũ nde kĩndũ angĩona. Tondu ona ũmwe atĩrĩrĩ nĩ athũirwo nĩ mũciari. Nĩwona rĩu mũndũ ũcio rĩ nĩ ararĩrire mũno na kinya araiga araigua tangĩruta muoyo na Ngai arotũteithia ndakĩrute muoyo na nĩngũmwetha. Ruo rũu aragerera rĩ agera nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa mũciari. Nĩ kũrĩ andũ matũmaga mangĩũka mũtũrĩre-inĩ waku ona matume arata mũngĩgateithania nao ona mũndũ wa bata Ngai agũtũmĩire andũ acio matume mũgĩe rũmena matume kinya ũteithio mũngĩateithanirie matume handũ ũgĩrĩre gĩkeno-inĩ rĩ kana kĩrathimo-inĩ kĩrĩa makũreheire rĩ ũgakorwo nĩ ruo ũragerera. Aciari nĩngũmarĩria nĩngũmwarĩria na njarĩrie andũ aitũ a bũrũri na atongoria na makanitha ona kanitha noguo kũrĩ barothi nĩ gũkora nginya kwĩ mũhunjia wendete acirika arĩa mena mbia no ndendete acirika aya angĩ. Rĩrĩa makamenya rĩ rĩrĩa makamenya rĩ kanitha ũrĩhanaga tarĩ njatũ cigana ũrĩhanaga tarĩ njatũ igĩrĩ. Koguo rĩ ndienda kwaria ũhoro wa wendo. Haya thiĩ raini ĩyo ĩngĩ. Raini ya gatano. Nake Jusufu agĩkĩrota kĩroto akĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo nao magĩkĩrĩrĩria kũmũthũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rũga raini ya mũgwanja. Atĩrĩrĩ nĩ kuoha tũrohaga itĩĩa cia ngano tũrĩ mũgũnda na atĩrĩ gũtĩĩa gĩtĩĩa gĩakwa kĩrehanda na igũrũ nacio itĩĩa cianyu irathiũrũrũkĩria gĩakwa na mbarĩ ciothe irakĩinamĩrĩra ikĩnyihĩria. Aya rũga 11. Ariũ a ithe magĩkĩmũiguĩra ũiru no rĩrĩ ithe agĩtũũra aigĩte kiugo kĩu ngoro. Rĩu rĩ nĩ waigua Juthubu arauga ona kwĩna rũmena rũu rũthũro rũu Juthubu ndarĩ ũru na ariũ a ithe tondũ Biblia yugaga nĩ amendete no matiamwendete. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai ona mũndũ akũmene akũmena tondũ Juthubu rĩ nĩ kwendwo endetwo nĩ Ngai no nao rĩ matiamenyaga na mũndũ ũrĩa ũmonaga akĩmenwo mũno rĩ marigĩrĩrio-inĩ mũndũ ũcio nĩ atuĩkaga ũteithio. Akiuga nĩ kuoha tuohaga itĩĩa cia ngano no gĩakwa rĩ gĩkĩhanda no cianyu rĩ ngĩona ciandigicĩria cikĩnyinamĩrĩra. Rĩu rĩ kwarĩ na thĩna ũrĩkũ kũmahe kĩroto? Na githĩ okorwo marĩ na wendo na mamwendete mangĩamũririe atĩrĩrĩ ũguo nĩ kuga atĩa mũtanamũruma rĩ mũtanamũmena rĩ ona kaba wage kũmũruma ĩ na ũkire. No nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ũraria ũhoro andũ magakũruma no thutha wa mweri ũmwe mwaka ũmwe rĩ ũndũ ũcio ũkahinga. Nĩwona nĩ kuonania nĩ kũnyarara Ngai ũcio waragia. Rĩu Ngai nake nĩanjia kũhũthĩra mũndũ ũgwĩtwo Juthubu na hũthĩra Juthubu rĩ rĩrĩa aneanire kĩroto kĩu rĩ maandĩko maiga atĩrĩrĩ magĩkirĩrĩria kũmũmena. Ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ onokorwo mũini wa rwĩmbo nĩaraugire atĩrĩrĩ ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete tondũ kũrĩ andũ ũngĩra kĩroto kĩroto kĩu kĩhome. Na nĩkĩo niĩ ndakire kanitha ndĩkirĩire tondũ nĩ ndamenyaga kũrĩ andũ ngwĩra kanitha ũcio ndũngĩrũgama. Nĩ ndamenyaga kũrĩ atungatĩri ngũhutĩria nĩ ndĩraka kanitha kanitha ũcio ndakwĩra ndũngĩarĩkire. No ngiuga atĩrĩrĩ ndikwamba kuga tondũ ona rĩrĩa ũrarĩkire amwe handũ ha kũnyenda amwe ao marakirĩrĩirie kũmena. Tũtithomaga kanitha ĩmwe tũtirĩ rĩtwa-inĩ rĩmwe tũtirĩ rebo-inĩ ĩmwe no mũndũ ũcio ũgakora akũmena bila sababu. Koguo nani ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ũrabatara wĩke ũmakirĩte nĩ kũrĩ maũndũ mamwe ũtarabatara kũmenyithia andũ ona nĩ kũrĩ thiri cia nyũmba yaku ũtagĩrĩirwo kũmenyithia kinya arata acio ũthiaga kamweretho nao acio ũkoragwo kĩama nao acio wonaga tarĩ o andũ a bata mũno atĩ nĩo wĩraga thiri ciaku. Mũthenya ũmwe no magathiĩ kuga ũrĩa ugaga mũthenya ũmwe no magathiĩ marute thiri yaku na handũ ha wendeke rĩ nĩ kũmeneka ũkameneka. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ oe thiri yaku mũno ũyũ nĩ mũrata mũthenya ũyũ ũngĩ ũigue nĩ aragũtunyire mũthuri atĩ ũmwĩre nginya ũrĩa mũthuri waku ĩ agũkũmaga. Rĩu ũcio ũrera rĩ nake endaga mũthuri wa kũmũkũmaga arenda one ena mũthuri kaba ngũmage no ndĩ nake nyũmba ndĩreĩtania nake. Ona andũ aingĩ magĩtete mĩciĩ yao nĩ tondũ wa kũruta thiri. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ wega maũndũ mamwe tũgagĩkiraga namo o twetereire Ngai nĩgetha Ngai we mwene rĩ atuonie njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo kũgera tondũ njĩra citũ rĩ no itumane no njĩra yothe ĩthondeketwo nĩ Ngai ndĩrĩ yatumana nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Juthubu nĩageranĩtio nake kinya ũrĩa mangĩmũnina ũrĩa mangĩmũraga no tondũ Ngai arĩ hamwe nake Ngai ndamwagĩire mũrata wa kũmũhonokia ona ndaiga atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku rĩ Ngai ndakanakwagĩre mũrata gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makwendagĩra ũru rĩ Ngai ndaka hau maciragĩra rĩ Ngai ndakanareke hakaga mũrata ũmwe ũgakorwo e thĩinĩ wa andũ acio okage gũkũmenyithia ũrĩa kũrabangwo no ũngĩkĩenjerwo irima rĩ Ngai witũ rĩ nĩagakũhonokeria o irima-inĩ rĩu raini ya 13 ĩkauga atĩa Raini ya 13 ĩkuiga atĩrĩrĩ nake Isiraeli akĩra Jusufu atĩrĩrĩ githĩ ariũ a thoguo matirarĩithia mbũri Shekemu ta gĩũkĩre ngũtũme kũrĩ o nake Jusufu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩrĩ niĩ ũyũ haha Isiraeli niĩ ũyũ haha Isiraeli agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra ũkarore kana ariũ a thoguo makĩrĩ o ahoro ona kana mbũri nacio ikĩrĩ oho ũcoke ũhe ũhoro agĩkĩmũrekia nake agĩkiuma kũu gĩtuamba kĩa Hebironi agĩkinya Shekemu. Haya rĩu cũthĩrĩria mbeũ ĩrĩa yahandirwo rĩ kuma mũciĩ rĩ rĩu nĩ weno we nĩathiĩ kũmarora erwo thiĩ ũkarore ariũ a ithe athoguo kana marĩ oho nake agĩikũrũka nĩgetha athiĩ akamenye atĩrĩrĩ kana nĩ kũrĩ ũru monete no rĩrĩa aki athiaga rĩ agĩkora harĩa athiaga kũmarora rĩ agĩkora nĩ mathamĩte ta thoma raini ĩyo ĩngĩ nĩgetha ahote kũnyitithania Jusufu agĩkĩmwĩra na rĩrĩ mũndũ ũmwe agĩkĩmũkora agĩcanga kũu werũ-inĩ agĩkĩmũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũracaria Jusufu agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ariũ a awa ndĩracaria ta njĩrĩra harĩa mekũrĩithia nake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ mathiĩ nĩ mathiĩ mathenga haha tondũ ndaigua makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ Dothani. Okay mũndũ wa Ngai ndoraga harĩa eciragia athiĩ kũmarora rĩ magĩkorwo nĩ mathama no agĩkorera mũndũ ũngĩ o warĩithagia o kũu ũtarĩ wao akĩmũria akĩmwĩra ndoka kũrora ariũ a baba ĩ no ũnjĩrĩre harĩa mangĩkorwo marĩ nake akĩmwĩra andũ acio rĩ tũtiuma hamwe nao ĩ no nĩ ndaigua makĩaria mauga atĩrĩrĩ mathiĩ kũrĩithia kũrĩa Dothani nĩguo tondũ Juthubu rĩ arĩ hamwe na Ngai na Juthubu rĩ maũndũ marĩa abangĩirwo nĩ ariũ a ithe rĩ Ngai endaga Juthubu onie ariũ a ithe wendo no ũrĩa akiragĩrĩria kũmenda na kũmonia wendo rĩ nao makiragĩrĩria gũkũmena reke ngwĩre mũtũrĩre-inĩ waku barũthi nĩ kũrĩ andũ matagoka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kũrĩ andũ matagakenerera kĩrathimo gĩaku nĩ kũrĩ andũ matagakenerera ũndũ ũrĩa wĩkaga tondũ moragia ũgathira rĩ no makariganĩrwo atĩrĩ ũguo wĩkaga rĩ kwaga ũgakorwo we ũguo ũreka ũndũ ũcio nĩ ũgatuĩka ũteithio kũrĩ mwana wake kana kazini yake kana mwana wake ahikĩtie oke andĩkwo wĩra-inĩ ũcio rĩu andũ aya magĩkirĩrĩria kũmũmena noguo nĩguo bũrũri witũ ũhana na hau nĩho tũkinyĩte ndona barũthi handũ agĩka kaũndũ handũ hangirĩrĩrie kũmwenda rĩ nĩ kũmũmena na kuonania atĩrĩrĩ Reverend Maina ũguo arauga rĩ ti tarĩ guo wagĩrĩire kuga na rĩu wakĩgiria njuge rĩ we ndũrakiuga wagĩrĩirwo ũke uge nĩma nĩ ndakiuga ũrĩa ũtarenda na nĩ wenda kuonia andũ mĩtandao-inĩ wĩ wakirĩrĩria kũmena wakirĩrĩria gũthinĩkania wakirĩrĩria kũngiria atĩ nĩgetha nyone nĩgetha make nĩgetha ndĩtigĩre atĩ tondũ nĩ wanuma no ngwenda kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩa wothe ũthurĩtwo nĩ Ngai rĩ na agekĩra ũhoro mwega thĩinĩ wake rĩ ndangĩhota gũkirio nĩ social media ndangĩhota gũkirio nĩ thũ ndangĩhota gũkirio nĩ andũ arĩa makwendagĩra ũru ona we ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ thiĩ na mbere na gwĩka ũguo wĩkaga na ndũgetigĩre Juthubu ona ameno athire na mbere kũmonia wendo na nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ andũ no makũmene no thiĩ na mbere kuonia Ngai waku wendo no mũtungatĩre na kĩo ona acio magũthũire rĩ haha marakũmenera rĩ Niĩ nyonaga tarĩ rĩrĩ barothi nyonaga tarĩ karũgano karũgano karĩa ũkandĩka rĩrĩa Ngai agakũrathima ũkauga ndagereire ngĩko andũ aitũ makĩmena mendaga thire mationaga ta ngakinya haha na rĩu nĩ niĩ ũyũ tondũ ũngĩthoma rũgano rũu ruothe ũthiĩ ũrũrĩkie rĩ andũ aya ndagĩka ya mũico rĩ nĩ macokire kũinamĩrĩra Juthubu koguo na andũ makũmena rĩ tigana nao no ũtige kwĩyũrĩria weterere ihinda rĩa Ngai nĩ tondũ rũmena-inĩ rũu rĩ nĩ karũgano ona Musa ithe ndakĩrĩ na rũgano Musa ithe ndagĩciarĩirwo ithanjĩ-inĩ ndaciarĩirwo maĩ-inĩ akĩhithwo ithanjĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwanja aciarirwo hĩndĩ ĩrĩa twana twa kahĩĩ twekaga atĩa tworagagwo no nĩ atĩrĩrĩ Musa akĩgĩa na karũgano kuma rũthanjĩ-inĩ gũthiĩ kũ nyũmba-inĩ ya mũthamaki kũrerwo kũraga andũ erĩ kũrĩra kwa mamawe na gũcoka kwarĩrio nĩ Ngai thiĩ ũgakũre ciana cia Isiraeli na nĩkĩo barothi tũthomaga rũgano rwa Musa ũrĩa rwarĩ na nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tiga kũmaka kana nĩ mũciari ũgũthinĩkanĩtie tiga kũmaka kana nĩ arata magũthinĩkanĩtie no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ gaka nĩ karũgano karĩa ũkandĩka hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakorwo akũhotanĩire na agakũruta mũkuru-inĩ ũcio wa thĩna ona nĩ kũrĩ andũ monaga wĩ mũrwaru wĩ hatĩka-inĩ nĩ ũraremwo nĩ kũrĩha nyũmba na nĩ kũrĩ mũrata waku wĩna hinya na no akũrĩhĩre 3,000 no oragia atĩrĩ ũgathira atĩa tondũ mũndũ ũcio arenda ũtuĩke ngombo agũtũmage ũkamũthambĩrie ngari agũtũmage ũgĩragĩre ciana nyama agũtue ngombo ũthambagie ngari ya mũka no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ macio mothe rĩ ngwenda kuga nĩ karũgano karĩa tũgacoka kwandĩka na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta Ngai akũrathimĩte na ũgakorwo na karũgano ta thoma hau hangĩ tondũ ndona mathaa maitũ ta me hakuhĩ gũthira thiĩ ũthomete ũguo twĩ raini ya kĩ twĩ 17 Yusufu agĩkĩrũmĩrĩra ariũ a ithe akĩmakora kũu Dothani nao magĩkĩmuona haraya na atanamakuhĩrĩria makĩmũcirĩrĩra makiuga mamũrage igue magĩkĩaranĩria makiuga atĩrĩrĩ onei mũnene wa iroto nĩ agĩũkire rĩu rĩ kĩrekei tũmũrage tũmũikie irima rĩmwe rĩa marima maya tũkoiga atĩrĩ nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte tũgakĩona ũrĩa iroto ciake igakinya okay mauge nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte moraga mũndũ wĩ muoyo na mauga mathiĩ makahenanie atĩ nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ andũ aya rĩ na nyamũ ĩyo njũru rĩ nĩ ya nyamũ na ithuĩ twĩna andũ mahana nyamũ makwendagĩra ũru ona ũngĩka wega matikwendagĩra wega rĩrĩa ũrokĩra makwendagĩra ũru tondũ mahana nyamũ moragia ũngĩthira atĩa makĩanjĩrĩria gũcira mamũrage nĩkĩ gĩatũma mamũrage nĩ kĩroto tu nĩkĩ gĩatũma mamũrage makũrage nĩkĩ gĩatũma magũthinĩkanie nĩ tondũ wa wega ũcio wĩkaga ona riri ũcio Ngai akũhete ona kũgĩa kĩgongona na Ngai agakĩambararia ona he mũndũ ũngĩ waheanaga karũgano ngĩaka kanitha-ĩ akauga atĩrĩrĩ ĩyo kanitha araka hau rĩ ndĩngĩgĩa andũ ndĩngĩgĩa nĩ a megũthiĩ kũu andũ matingĩthiĩ kũu hĩ na mũndũ ũcio ndamuonaga mathabahu-inĩ wĩ harĩ kuo no eraga andũ atĩrĩrĩ andũ matingĩthi no we arĩ kuo nake arahunjia ingĩ na ndũraga ngirĩte oro ũguo arĩ kuo nĩwona arĩ hau mbere nĩ ainithagia rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũthekaga nake no kumbe rĩrĩa ndĩrakaga kanitha rĩ aratũraga anjethagĩra irima na akageria kuonia arata akwa ũru wakwa na akaiga kanitha warĩka ndũkagĩa andũ rĩu ngoria atĩ aya mekuo rĩ nĩ nyamũ ĩ ndũkuona mũndũ ũyũ ahana o ariũ arĩa arĩa maciragĩra Juthubu kũmũraga kĩrĩa gĩatũma mamũrage rĩ hatiarĩ na gĩtũmi no kũmwendera ũru no kũnyitwo nĩ roho wa ũiru bũrũri witũ ũrathũka tondũ wa andũ a ũiru arĩa matarendera bũrũri wega andũ arĩa mathurirwo itĩ makĩgĩa na itĩ no nĩ atĩrĩrĩ meciragia o ũrĩa o mangĩgunĩka thibitarĩ ĩroga ndawa inyuĩ mũrohũrana na kũu andũ marokua mũronyitĩrwo Tanzania matirĩ na wĩra wanyu na nĩkĩo ũrona ona mũnyitĩrwo Tanzania gũtirĩ atongoria mararia thoma raini ya 20 tũrĩkie twĩ 21 21 thoma nake Rubeni aigua ũhoro ũcio akĩmũhonokia harĩ moko mao kiuga atĩrĩrĩ nĩ tũtigei kũmũruta muoyo Ningĩ Rubeni akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gũita thakame, mũikie irima rĩrĩ rĩrĩ haha werũ-inĩ, no ti wega mũmũhutie na moko manyu. Nake oigire ũguo nĩgetha amũhonokie, amũrute moko-inĩ mao, amũcokerie ithe. Raini ĩngĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ Jusufu akinya harĩ ariũ a ithe, magĩkĩmwaũra kanjũ wake, o kanjũ ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ, ũcio ehumbĩte. Magĩkĩmũnyita makĩmũikia irima, narĩo irima rĩu rĩarĩ itheru, rĩtiarĩ maaĩ thĩinĩ. Nao magĩikara thĩ marĩe irio, magĩgĩtiira maitho, magĩcũthĩrĩria makĩona Ishumaeli gĩkundi magĩthiĩ rũgendo moimĩte Gileadi marĩ na ngamĩra ciao ikuĩte mahuti marĩa manungaga wega na ũbani na ũũkĩ wa ngoma wĩtagwo manemane, magĩcikũrũkia macitware Misiri. Okay, na nĩtũkinyia hau. Rĩu ũngĩthoma rũgano rũu ũthiĩ ũrũrĩkie rĩ, mwĩroreri witũ tondũ no twage kũrĩkia nĩ ũndũ wa mathaa-rĩ. Yes. Juthubu rĩ, hakinya handũ maiga mamũnyite mamũikie irima. Arĩa angĩ maiga aca, reke tũmũrage. Nake Rubeni rĩ, auga aca, tũtigei, tigai gũita thakame ĩtarĩ gĩtũmi. Nĩ tondũ rĩrĩ, mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, mathĩna-inĩ maku rĩ, mbara-inĩ ciaku rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩkũhoera nĩ ndũkanage Rubeni wa gũgakũhonokia. No ũkorwo nĩ ũragerera maũndũ-inĩ maritũ, either kũrĩ arata, either bũrũri-inĩ, either kũrĩ aciari, either wĩra-inĩ, kana bũrũri ũrĩa ũrĩ. No ndakũhoera Ngai, acio makwendagĩra ũru, acio maigaga mamũikie irima. Kwanja no igua kinya maraiga kinya handũ hakinyire, mamũikie irima, magĩcoka magĩthĩnja, magĩikara thĩ, makĩrĩa na makĩnyua. Ta imagine, mũcirĩte kũraga mũndũ, mũkanyita thenge, mũkoraga, mũkoya nguo ya Juthubu, mũkamĩrinda thakame-inĩ, nĩgetha mũthi mwĩre ithe, mwĩre thoguo atĩ arĩirwo nĩ nyamũ. Ta imagine ũikarĩte thĩ kinya mũkahara matharigo, mũkaruga thubu kinya mũtwe, mũkarĩa kinya rũrĩmĩ, nĩgetha mũndũ akue, makĩmũikia irima. No Ngai witũ akĩhũthĩra Ruben, akiuga tigai kũmũraga. O ndagĩkorwo ĩyo rĩ, magĩcũthĩrĩria, makĩona Ishumaeli mahĩtũkaga, mahũraga biacara, makiuga mũndũ ũyũ rĩ, handũ ha tũmũra, handũ aikare irima-inĩ rĩ, na ũmenye irima rĩu rĩarĩ rĩa maĩ, no Ngai agĩkorwo ahũithĩtie maĩ. Mũndũ ũyũ rĩ, handũ akwĩre irima-inĩ rĩrĩ rĩ, wega nĩ tũmũrute, tũmwenderie Ishumaeli. Na ũmenye Ishumaeli nao mamwendia, makinya kũrĩa, na ũndũ marĩ ahũri a biacara rĩ, nao makĩmwendia. Akĩendio Misiri. Nona, endeirio mũndũ mũnene, no kwendio gwake rĩ, akĩgĩa na ũndũ ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka. Koguo nani ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, andũ no makwendie, andũ no marie, andũ no magũthinĩkanie mũno na magũtiringe na mbarĩ ciothe. No ndakũhoera atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, Ngai ndakanakwagĩre Rubeni mũtũrĩre-inĩ waku. Acio maikaraga thĩ makanyua na mageka maũndũ mothe hoteli-inĩ magĩkwarĩrĩra, ndaiga hau metha-inĩ oro ĩyo rĩ, Ngai agatũma hakorwo hena Rubeni wa gũtũma, wa gũkũhonokia nĩgetha ndũkagwe moko-inĩ ma thũ. Tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa matangĩkenera kĩrathimo gĩaku. No waikara Ngai-inĩ rĩ, niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ no arĩkũhonokia. Ona mathi matwara kagoti karĩa Juthubu atumithĩirio makahakĩte thakame, matũmire ithe atũre Isiraeli atũre arĩraga na arĩraga kĩrĩro hatarĩ, erĩtwo nĩ akuĩte, na hĩndĩ ĩyo nĩ mamenyaga nĩ kũmwendia mamwendetie athi agatuĩke ngombo. Ona ndakwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo na kũrĩa ũrĩ wathire nĩ tondũ wa mathĩna marĩa me kwanyu na ũrĩa wathinĩkanirio, no ndakwĩra atĩrĩ, kũrĩa wathire ũhana ta wĩ ngombo, no ndaiga atĩrĩrĩ, kũu wathire Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka, kĩhiko kĩu wagĩire Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka, biacara ĩyo ũrutaga Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka, bũrũri ũrĩa ũrĩ either wĩ Kenya kana wĩ mabũrũri ma diaspora Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩu rĩna ũrutani mũnene mũno, na njuge Ngai amũrathime. Ngũririkanie namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. 2. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũkenaga inyuĩ mũtwĩroragĩra studio na Barũthi wa Thayũ. Ngai atũre amũrathimĩte, ona inyuĩ mũheanaga support, tũkagĩa na kametha ta gaka kega, na ona nĩ tũreherio kĩmetha kinya kĩrahihinyaga haha, nĩ kĩrandirikaga mũno. Onawe wona hena kaũndũ kangĩ ũbatiĩ gwĩka haha rĩ, ndũreke Reverend Maina tũkoneka twĩ handũ hega. Rĩu tũgeragio gwĩka maũndũ. Rĩu nĩ njũĩ nĩ ũkũgĩa tablet. Nĩ njũĩ nĩ ũkũgĩa tablet. Nĩguo. Ndaiguithĩka nĩ ũkũgĩa tablet. Kũrĩ mĩigagĩrĩra hau. Ngamĩigĩrĩra hau ũguo. Nĩ citũmaga, ona nĩ macitũmaga. Ngatiga gũtinda ngĩka ũũ. That is it. Aya, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Njuge Ngai amũrathime na atũre amwendete. Asante. Amen. Tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ gĩkeno ndĩnakĩo nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera na gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo Kenya. Ngũkũhe namba ciao nĩgetha ũmahũrĩre na nĩgetha magũtũmĩre mbica na video thaka cia wĩra ũrĩa marathiĩ marutĩte kũrĩa guothe marathiĩ mekĩrĩte Terrazzo, be it macukuru-inĩ, ma apartment marĩa marakwo, makanitha-inĩ, ma godown, gũtirĩ handũ matekĩrĩte, nginya cukuru, nginya petrol station, nginya car wash, kũu guothe ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo ũkwaria na Express Terrazzo Center. Namba cia thimũ ciao nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Na nĩngũkwĩrĩte ciĩgiĩ broti igĩrĩire harĩa bypass, harĩa Kamakis, handũ hetagwo Karũgũrũ, just 1.4 kilometers. Broti cia 40 by 80 irendio 4.2 million, slightly negotiable, ciĩna title, na title nĩ inclusive, na nĩ irigainie na maũndũ mothe macio me sawa. Angĩkorwo no wende ũkoriganie na majirani ma hinya makĩte thĩinĩ wa gated community, wĩikarage handũ hega harĩa Kamakis. Ũngĩbatara handũ hau kĩmwe gĩacio no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008. We nawe wendaga kũgũra safe box nĩ ũndũ wa document cia bata, document cia cukuru, document cia kanitha, document cia kambuni yaku, document cia cukuru, title deeds ciothe cigagwo thĩinĩ wa safe box. Ta rĩu ũguo kũraura gũtirĩ kĩndũ kĩngiurĩrwo, ona safe ĩngĩigwo nja yurĩrwo ndĩngĩingĩria maĩ, kũngĩhĩa ndĩngĩhĩa, na koguo nĩ ũgũbatara kũiga indo ciaku ciĩ very safe. Ũngĩbatara safe box twĩna size ciothe kuma 30 kgs nginya 120 kgs. Ningĩ no wega ũmenye atĩ bei nĩ tofauti na nĩ twĩkaga delivery, koguo ũngĩbatara make sure nĩ watwĩtia na nĩ ũgũtũmĩrwo mbica wambe wone na ũheo details ciothe. Namba cia thimũ iria ũgwĩtia nacio nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Akorwo nĩ ũkwenda safe box twarĩrie. God bless you so much. Gũtige moko-inĩ mega ma ndũmĩrĩri cia wonjoria. God bless you. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.